Commitment ta njira ni kuga tena kweheana commitment niguo haya riu agape ri niyo Ngai endaga twendane nayo kihiko-ini ni undu riri kihiko ri nigikoragwo na irima na miikuruko nigikoragwo na kukira rui na guthimwa na uri ungi nigikoragwo na muthenya gigakorwo na utuku nigikoragwo na nduma gigakorwo na utheri koguo kihiko gikoragwo kia maundu maingi na gitimenyekaga tondu nigukaga utaraire niguo ugakorwo riri he kindu mwa face mutare imaginaga no mu face hamwe kihiko-ini kiria kiigaga kihiko kiu ni agape tondu agape riu ni kuga atiriri ngwendete ori utarie riu hari aha video tumire niho mundu ahikage riu video niho ru mukuhika nigetha mugie na agape riu ri video no nginya akure aingire agape-ini riu niguo muhikanie tondu kuhikania ni commitment riu urauga atiriri riu nie riu gutiri ungi na gutiri maundu mangi no gutiri kindu kingi ndirenda tiga we no nginya mukorwo muingira ku agape mume eros muingire filio muingire agape riu agape ri tondu ririkana eros ri ngwirire aingiraga haraka no guo aumaga ndakwira filio ri ni gwaka friendship niguo urata no ririkane ati he hindi murata waku akurakaragia ukaigua to tangienda kumuona ona maitho ni makana ti niguo kuri ona sister na urata uyu wa filio by the way ne wa kinya sisters brothers parents ciana so gogwa boss andu akia wira filio ri ni ho arugameire filio arugameire kinya urata wa just brother na sister niguo riu ri hende ona brother yakwa kurakaragia ukaigua to ngimunina ni kurakara ona muciranirwo nao ni ona parents ona ndikuoya thimu ino you know ukahiukirio riu ri eros ri no igua neingiraga na kauma filio ri no akinya andu akurakarie biu agape niwe gukuiga na nikio agape ni very important ati ukoro kihiko giaku ri thiini wa marriage yaku ri murugamitio ni agape ni kuga atiriri kana ni gutuke kana ni kware kana ni kure kana ni kwage kura nie ndiri haha na ni ngwendete na ki turirikane uria njugire love tiwe sustainaga marriage ni wisdom so agape ri niwe heaga mundu ki una ugi wa kuona atiriri maya ni mahinda turagerera ni ta weather taru kwena heho riu twi winter ya Kenya no riri sama ni roka na ndiguikara nigwika atia niguka agape niwe utumaga riri ukarugama winter-ini yaku ya kihiko tondu ni urona ati sama ni reka atia ni roka so utari na agape umenye ati eros ndagakurugamirira na filio ndagakurugamirira kihiko-ini agape niwe kuheaga that commitment ya kuga atiriri ndi haha na ndirenyenya na ndirarutwo na ndirauma ngwendete oguo ngwendete na ndina ki wisdom ya kumenya uria gwika ni wendo tari conditions ndure conditions, it's unconditional. Unconditional ni kuga atiri, by the way ni twarie wega ati unconditional ri ti kuga atiri we unitese kana uhurage kana wikage maundu maria mangi aca no gwendete ati una wahetiria ri no gwendete no anyita no gwendete tondu wi mundu ni uhete mundu room ya gutweka mundu tondu nawe uri o mundu na ni muhitagia niguo so agape ri niyo igaga marriage ya commitment niguo riu kiuria ni atiriri icio maundu matatu mawendo mau matatu ri umanyitanithagia atia niguo mageka atia magatura riu twambe tumenye atiriri watwika attracted kwi mundu ri umuone uguo uigua uria tukugaga ngunyiriri
hau tiho kuga uyu ni ndirahikia rucio hau tiho ndukaugire uguo hau ha feeling iyo kora ukehe filio wambe umumenye niguo no ririkane ona filio ri ndungirugamira hau tondu ki rimwe ni urirakaragia ni murata rimwe ni urigua ona ndurenda kumuona niguo no nginya wikete urikire ukehe ki he agape aya so mwambe kurie wendo cio niguo mukinye kwi agape so in other words ndukahikie mundu utari murata waku tondu andu amwe meciragia reke nyambe hike njoke ni mundu utari murata mukiambiriria ndagakorwo murata na ma uthikiririe nonsense twarie wega na inyue othe muratuthikiririe umuthi utari murata mukiambaniriria haria mutigakorwo arata tondu ni mwaingira muriroranaga rimwe mukaigua mutangitoria nikio urakora riri andu marahikania mundu agatigwo nyumba agathigwo tharata tondu weri mutiguanaga mutihotaga gutheka kana kwaria to mutiambiririe hau so ni wega muno mutanaingira mwekete mutumia orata mukona indo mugayanaga hamwe mukenaga mwe hamwe na gutire kindu kiega ta kuhikia murata tondu wahikia murata ni mukumaniriria hinde ya mbura ni mukumaniriria no wahikia mundu tari murata mutingikate mutingiaria niguo arata ni kio mekaga ni ku respectana maheanaga itio murata ni atete uri ungi taru ni ndite muthuri wakwa muno ati ona ndingimwariria uru ni undu wa kumutia nake ni andite no anyita ndangirugama hau auge kana guku kana ndangijariria takana kana na uru tondu ni andikete ni andite no ni gukora tukurite ki mukurite mugakura riu ri he undu uririe na ukunjuritie thutha wa kamera no riu kwanjuria tere ate video kan hado metwaraga makamuvini magaika kamiste hii ni video ni ikarire wetwara kana ni kija wacenjia ritwa wahura tukuo tuigana nari ukauga Mrs K kwa ritwa ria family I am the goddess. Nyina ugage o ne koko kire tutimo oyo tutio kwao tutwawira ona tutigirite nguo okire ai ngiona hura nguo thiko ithigiri ithatu kiuga ikare agicenjia ritwa niguo no anyita riu ri ni wega muno twambe tumenye atiriri uguo ti uguo marriage yagirwo ni kwambiriria tondu riri andu matiagirwo ni gukorwo ati marakoma hamwe matekete ate matahikanite utakinyite kwi agape niwe niki tondu andu eros ri aingira mwambire riu ni murakoma ni mureka maundu ri uririkane o eros arakuhinga maitho uthiothiete ndukona no anyita na nikio twiragwo ati no amenya kwiragwo ati love is blind but marriage opens eyes akihiko nikio gikuhinguraga maitho kihinguraga maitho ukamahinguka biu riu ririkane atiriri nikio twiragwo atiriri tutige gufornicate ni gwekate ni hau riu he eros na kiria filio ri muingirire ni mwambiriirie tondu weka uguo ri na ni ukunjuria kiuria ri maitho ni makuhumberwo kuona maundu maria wagirwo ni kuona no anyita tondu riu ni mwikiri ate ni mukirire kiwango mwathi mwana uri ungi riu ri ona mundu uyu akauru ndurona tondu maitho ni wekiri ate mundu uyu akugutha makovi ndurona tondu maitho ni wahumberirwo nikio twiragwo twambe tweterere eterera reke ki arafu mundu wa mumenyeria uguo niguo mugikaga ri uririkane ki agukuiga nyumba thie na mbere niguo na ni matha maitu matutengeretie muno mathia na ihenya muno no atiriri kuge what happens aikorwo mundu umwe ndari arakinya agape hihi we wakinyire agape ni itakinyite wathiga video twambiririe atiriri tukiambiriria program ino tugire atiriri andu eri no nginya mende gutwarana thavari imwe tondu wakorwo mutirenda gutwarana thavari imwe ni huru hari ukaga umwe eros wene wakinyire agape uyu ri we arona wewe ta sex object arenda tuke wekande twayo gutiri undu ngi arenda wene wakinyire agape tondu rauga riu this is unconditional nake ndarona uguo
mutangitwarana hamwe ri mutingihota gutoria niguo koguo no nginya ki uyu eke atia eterere uyu akinye hari ari to no nginya mundu eyendere niguo niguo tutirihire Njuga pikiro ni turiuka kumirikia riu ri ino ni turiuka kumirikia no ndirenda uthomere handu hamwe niguo ndirenda uthomere handu hamwe na ni tukirikia uthomere ri Ephesians 5 Efeso 5:18 Ephesians 5:18 5:18 haya tukithoma 5:18 irauga atiriri ningire mutikario ne difei ni undu uriu niguo utwaragiriria mundu umaramarine handu ha uguo ri iru-ini roho maundu mangioka ma pressure maingi kihiko-ini riu ni mwahikania maundu mangioka ma pressure maingi kihiko-ini ri utangikorwo wina roho mutheru ri ukorwo wina Ngai kihiko-ini kiu ri ugutengerera maundu maria urona kana kana mwekaga na kuria mbere ugutengera akorwo ni divei iyo ri niguo gutengera riu ukore riu kwina ki utwikite riu alcoholic nyumba tondu pressure ici ri no pressure ni ciama na ni ciukaga cikiriho na ni ciukaga muno kihiko-ini no riu weri ni wetikira pressure icio ciike atia cigo control riu gakora kihiko ri nigitirarugama tondu uratenge pressure yaingira utengerire njohi kana pressure kaingira ugatengerera tumia angi kana atumia magatengerera thuri angi pressure yaingira ugatengera ki niguo wagirwo ni gukorwo na roho mutheru na niguo kiugo giki kiratwira ufilwo ni roho mutheru niguo akorwo niwe ureka atia uragutongoria na agaguteithia kihiko-ini giki niguo ni ngatho muno matha maitu matengeraga na ihenya no ni turigia na kanya kangi ni turigia tondu ndirenda kuga riri uthaka wa mutumia umaga ha ngoro ni tugathie na mbere hindi wengi tondu wa matha me no matengeraga ihenya muno hindi wengi thioka tuthie meri tugathi meri aya niguo ture horo wa kuna Daughters of Zion riu ri Daughters of Zion irari last week no umuthiri wiki no yothe ri twina prayer summit na turamiambiriria 5 pm every evening irari mwaki irari ugwati umuthi mutigatire twina Bishop Alan na twina prophet wetagwo David Ousu mwega taki andu maroka kuma kundu guothe ira andu maramite Mombatha Nyeri Thika Murang'a koguo ri ukai umuthi thaa 11 haria JCC Parklands na namba itu ya thimu ungikorwo maybe nduramenya ni hari ni 0719 777 0719 777 arafu nie njitagwo Rev Kathy Kiuna handle ciakwa ciothe kana ni Instagram kana ni Twitter kana ni Facebook ni Rev Kathy Kiuna na ni ndimwendete reke ihiko cianyu citure na ihiko cianyu cinyitirirwo ni Ngai na roho mutheru amumenyerere amen ne ngatho muno makiria na ni njui mukona ihinda rega na mukihoya kuria mwena wa JCC wagicoko kinyie ngeithi citu niguo tukenaga riria woka asante mweri wa Kameme TV ni Reverend Kathy Kiuna agithina mbena tukiaria uhoro wa wendo tiganite no bottom line ni ati ukorwo wina roho mutheru thini waku nigetha maundu moka hiu haha ni ocioka thini wa hiki ona thini wa muturire ndugatengerere maundu maria